Arimi kuma matũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu rĩu maraumũrũrũka gũthoma njĩra ngũrani cia ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo magerie kũingata ng'aragu. Tũhũthagĩra fertilizer ya kũgũra na rĩu twathomithirio ũhoro wa compost manure na nĩ ndeithĩkĩte mũno tondũ nĩ hotete kũhandĩra nyeni handũ hanini kahota gũitĩrĩria maĩ na nginya nyeni cikandeithia na family yakwa. Nona magĩthomithagio ũrĩmi ũyũ arĩmi aya marauga matirahota kũũkinyanĩria kĩhinyio kuona matirĩ na maĩ maiganu na rĩu marenda kũheo iratathi rĩa mũnyore wa mwanya rĩa gwĩkĩra thiranga-inĩ iria menjeirwo nĩ thirikari na iratathi rĩrĩ rĩgiragĩrĩria maĩ kũnyuo nĩ tĩri. Koguo hihi tũngĩgĩa na ũteithio kũgĩa hihi na iratathi rĩrĩa rĩa naironi maybe no tũhote kũritĩini maĩ macio na nĩ megũtũteithia mũno ũhoro wa kũrĩma. No marori gucĩrio maĩ ma ndobori matarĩ na goro ta marĩa mahũthagĩra rĩu. Maĩ twĩna mona rĩu kwĩna macio maroromo na rĩrĩa maroromo twahũrĩrwo moka nĩ tũrona nĩ mega. Nĩ tũtige kwĩrĩrwo irio kana no nĩ tũheo maĩ tũkũhota tũkũrie irio tũkũrie matunda ona mĩfugo itũ yone oroke gĩa kũrĩa ũguo maĩ nĩmo. Nao anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũyũ maroria thirikari mahũre njeki nĩguo mahote gũkinyĩra arĩmi aingĩ nĩguo manorwo na mahote kũrĩma irio cia kũmahũnia na kũiga makũmbĩ-inĩ na ũtaaramu ũtarabatara mbeca nyingĩ. Matũhũre njeki tũhote gũkinyĩra arĩmi aingĩ matũhe indo iria requirement all the resources tũkũbatara nĩgetha tũhote ona gũkinyĩra arĩa mekuna kũrĩa thĩinĩ mũno ona angĩ mate na gabata wa gũthoma tũmathomithie nĩgetha tũkĩrie bũrũri na tũũhe irio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Makutano Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.